Tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Bajeti no hingo ĩrakĩrĩkirie gũgĩthomwo. Ũmũthĩ tũrenda kũmĩthuthuria na kũmĩthũrima na kũrania ciũria itiganĩte. Nĩ ha ithuĩ twĩ ta a Kenya twagĩrĩirwo nĩ gũkũngũĩra bajeti ĩno? Nĩ ha kũmwe tũgũkorwo tũkĩyũria ciũria tũkoria haha no tũthiĩte o wega? Hwainĩ wa ũmũthĩ ndĩna ataramu a maũndũ megiĩ mathabu, nĩo megũkorwo magĩtwarĩria hwainĩ wa ũmũthĩ. Twĩna FCPA Robert wa Ruiru, karibu sana. Asante sana. Ngatho nyingĩ mũno mũno. Wega mũno. Nĩkĩ mwatũkĩria kũrĩa Kĩbĩcĩkũ? Kĩbĩcĩkũ no thayũ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. No thayũ. Karibu. Asante. Geithia eroreiri hwainĩ ũyũ. Ĩĩ, nĩ wega mũno gũkinya haha na mũthĩ tũtigũkĩaria ũhoro wa bajeti na tũkĩmenye nĩ maũndũ marĩkũ mega na marĩa hihi andũ mekwendwo mecirie na hihi tokorwo makĩre ajumbe ao ũrĩa megũkĩaria magĩthiĩ kũrĩa bunge kũhĩtũkia mũswada ũyũ. Ĩni. Nĩ njiguire president mũthenya ũmũthĩ akiuga mũthenya wa Tuesday inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩ kũndũ kũrĩa. Nĩ ndenda kuona mũno mũno na mũno makĩria ĩno finance bill, auga nĩ arenda kuona mũno mũno nũ ũgũkorwo akĩmĩgũithia na nũ ũgũkorwo agĩkĩmĩhĩtũkia. Ningĩ twĩna mũthuri ti ndagĩtarĩ Stephen Gachie, nake no mũtaaramu ũhĩgĩrĩire maũndũ megiĩ mathabu. Karibu sana, tũtiĩrĩgaine. Thank you, tũtiĩrĩgaine. Karibu, karibu. Ndona mwathani no akũrorete. No ũrĩa Jesu ndarĩ akũrĩ. Ngĩgeithie mwĩrori wa Inooro TV, njuge o rĩngĩ nĩ ngenaga ndagĩũka gũkũ nĩ ũndũ wa gwĩ share knowledge, na ndiũĩ kana nĩ ũkwenda njĩkĩre grounding ya the conversation ya ũmũthĩ na ihenya. Ĩĩ. Njuge rĩrĩa twĩrĩgaine, ngwĩciria nĩ kĩmũrĩ na rĩrĩa ndarĩ sister company Hagaria na Kĩng'ang'a-inĩ harĩ ũndũ ndaugire last year tũgĩka campaign, no nĩ ũndũ wa inegene rĩa campaign andũ matiaiguire. Ngiuga atĩ o ũrĩa ũgathurwo August last year, tũkĩnina mwaka ũmwe tũgakorwo tũkĩenda kũmũhũra na mahiga kana tũkiumĩra barabara. Ĩĩ, ngũririkana ũkiuga wega mũno. Ndauga ũguo tondũ wa rĩrĩ, ũngĩrora economy itũ kuma 2019 ndĩkoretwo ĩrĩ njega. Tũgĩthiĩ COVID, tũgĩũka the drought, tũgĩũka mbara ya kũrĩa Russia, tũgĩũka ithurano, tũroka interest rate irahaica America, koguo ndora ĩraga na ĩrahambatĩra mũno na maguta, na hatirĩ kĩndũ kĩonanagia, tondũ icio nĩ iria twĩtaga macroeconomic fundamentals, maũndũ marĩa tũtarĩ control. Gũtirĩ kĩndũ kĩonanagia nĩ gĩgũcenjia within mwaka ũmwe kana mwaka ũmwe na nuthu. Nĩkĩo ndaugaga tũkĩnia mwaka ũmwe tũgakorwo harĩa tũrĩ. Ti kwenda kwa mũndũ, nĩ ũrĩa maũndũ mahandĩte globally. Nayo budget ĩgĩthondekwo ĩrathondekirwo na maũndũ macio marĩ oho, na tũrauga kũrakĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo thirĩ. Koguo thirikari ĩrakĩrĩ na options ta inya. Wa mbere, ĩikare na budget ĩrĩa yarĩ ho nao mage kũhingia ciĩranĩro. Wa kerĩ, make gũkĩrĩha thirĩ kana magĩthiĩ mauge thirĩ ũtwarithio twarithio mbere twĩkĩrwo CRB yana kũrĩa, koguo mbeca igĩgũrwo gũkomba kana twage kũheo kana ĩkĩ default, naguo kwa default tũgĩeherio harĩ the global financial system. Koguo the lesser evil, tondũ thirikari ĩrekorera tũkiuga between hard place and the deep blue sea, no kĩrĩa mararĩ na control no makĩrorire ũrĩa magũcerithia mbeca through igoti, na nĩkĩo budget ya rĩu andũ maraigua ĩmakunyĩte. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa budget ĩno, na mũno makĩria andũ nĩ mareyũria budget na kĩndũ gĩtagwo watho wa kĩgĩna iraingĩranĩra ha na ikũnyitanĩra ha, na nĩ ha akenya magĩrĩirwo rĩu nĩ kwanjia gwĩciria watho wa kĩgĩna, the finance bill, na budget ĩno yathomwo ya 3.6 tiririoni ĩrĩa yatiga ihoro rĩa kĩndũ ciringi 700 birioni hana ho atĩa? Warũirũ twĩ ta bũrũri twĩ ha? Tondũ nĩ ndageragia gũkũrithania budget itũ na budget cia arĩa angĩ East Africa. Itũ ĩroka kĩndũ bilioni kĩndũ $25 haha atĩa? Rĩu mbona Njenga rĩ, ũndũ wa mbere ũngĩrora economy ya bũrũri ũyũ no ũringithanie na mabũrũri maya mangĩ East Africa, Uganda na Tanzania, nĩ ũkuona ya Kenya nĩ nena nene, na nokĩo ũrona atĩ budget ĩno nĩ nene, 3.6 trillion. Icio nĩ mbia nyingĩ mũno, na ũngĩrora ona mabũrũri maya mangĩ, ta rĩu tũngĩrora bũrũri wa Tanzania no nĩ marongereire magoti onao. Uganda nĩ marongereire magoti. Ta rĩu hena ũhoro ũyũ wa betting. Uganda nĩ marongereire magoti ma betting, na gũkũ Kenya nĩ ũrona onakuo no kũrongereirwo. Koguo o mũndũ wothe, mabũrũri mothe, o toguo ndagĩtarĩ arauga, mena thĩna ũrĩa mbia ici cikuma kũ, na nĩkĩo ũraigua ndagĩtarĩ akiuga no nginyagia mongerere ĩ mũndũ akaigua nĩ mũhatĩke kana nĩ mũhinyĩrĩre, na hau hena thĩna mũno, tondũ nĩkĩo twagĩrĩirwo o mũndũ wothe ũratwĩrorera ũmũthĩ agĩrĩirwo nĩ kũrora debate ĩyo ũrĩa ĩrathiĩ kũrĩa bunge, tondũ mũthenya wa Jumaine tarĩki 20, hĩndĩ ĩyo nĩguo ajumbe maka debate finance bill ĩno, nĩgetha tũmenye. Ta rĩu ũngĩũria marahĩtũkirie kĩ ũhoro wa mũrĩmi, ũrĩa matwĩrĩte nĩ atĩ fertilizer ndĩgwĩkĩrwo VAT, na ũcio nĩ ũhoro mwega mũno, tondũ mũndũ ũrarĩma nĩ ekũhota kũgũra fertilizer raithi. Na no nginyagia tũtuĩrie mũthenya ũcio wa Jumaine nĩgetha tũmenye nĩkĩĩ kĩahĩtũkio. Na nĩ ũiguire mũthĩ mũtongoria wa bũrũri akĩũria andũ mahĩtũkie kana matikahĩtũkie. Nĩ kuoguo nĩ tũrona nĩ ĩkũhĩtũka, na nĩkĩo tũraiga no nginyagia andũ othe merorere na ũguo tũrarĩ na public participation, tondũ gũtirĩ finance bill thĩ ĩrĩga gũkorwo ĩna andũ aingĩ ũguo. Yarĩrĩirio, ĩno yarĩrĩirio kũndũ guothe. Guothe guothe, ona ndathi gwĩ cũcũ mũkũrũ no arauga finance. Finance bill. Na koguo no nginyagia tũthiĩ na mbere kũrora ũhoro ũcio mũno. No ũria kĩũria kĩa ihoro rĩrĩ, na nĩ ihoro rĩnene, ona gũtuĩka ũngĩringithania na mwaka ũcio ũrathirire rĩ, ihoro rĩrarĩ rĩnene nene, tondũ rĩrarĩ 813 billion, rita rĩrĩ nĩ about 724 billion. Koguo nĩ rĩnyihanyihĩte hanini. Na rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, mbia ici cikuma kũ? Nĩ megũkomba kuma gũkũ local economy, nĩ megũkomba kuma na kũu ũguo nja, na no nginyagia makĩongerere igoti nĩgetha mahote kũngania mbia ici, nĩgetha mahote kũhingia ciĩrĩro ciao. Na ũndũ ũngĩ wa bata nĩ kuga atĩrĩrĩ, budget ĩno ĩrarehe bilioni, ĩtanyĩtwo kũrehe bilioni 211, 211 billion. Koguo nĩ ũrona atĩ ici ingĩ citigarĩte no nginyagia andũ aya monganagia igoti KRA nĩ megũguthũra andũ aingĩ mũno, ĩ tondũ no nginyagia mbia ici cikiume. Koguo nĩguo tũrarora ũguo tũkona hau nĩho mbia ici cikuma. No reke njuge atĩ KRA mena wĩra mũritũ, tondũ ona ta ũmũthĩ tũtiũĩ kana nĩ mekũhingia budget ĩrĩa itanyo rĩrĩa menarĩo, na no nginyagia hihi makĩrore ũrĩa megwĩka mwaka ũyũ ũroka nĩgetha magerie gũthinga ihoro rĩu, tondũ rĩaga gũthingwo o ũguo ndagĩtarĩ arauga, tũgũkorwo twĩna thĩna mũno ta bũrũri. Ĩni. Ndagĩtarĩ, ta reke tũrore tu o hanini mendekithia maya ma finance bill ĩno. Ĩna ũhoro mũnene ĩrarĩrĩrio thĩinĩ waguo, ũmwe waguo ĩrĩa ndako ona niĩ nyuma mwena wa mũciĩ ũmũthĩ kĩbĩcĩkũ na tuma na kĩama thiaga gĩtagwo kĩa G16, na athuri mauga ĩhĩ, rekei tũtikambe gũthiĩ gacĩra kau, tondũ tũtiũĩ tũraigua finance bill ĩno rĩ nĩ rĩ twĩtagia igoti rĩa mbeca ici citũ hana atĩa. Tũkĩmĩthathaũra o hanini maũndũ marĩa mendekithia marĩa meho kuma 3% nginya 1.5%, ĩno rĩu ĩkeherio, ĩno rĩu rĩrĩ ti igoti, tuĩka rĩu nyingĩ ici nĩ mbeca cirĩoyagwo, tũtiramenya kana cirĩoyagwo igathiĩ gũtwakĩra ĩ, kana mbeca icio ciathiĩ atĩa. Ndagĩtarĩ, ta tũthathaũrĩre tu o hanini. Okay, kamũira thiĩte nĩ ũkũrĩtie my brother wa Ruiru ũrĩa budget na finance bill cikuhanĩirie atĩa. Budget nĩ matanya, na rĩmwe tuga nĩ twatuga they are Siamese twins, cinyitanĩire njohero. Nĩ matanya, nayo finance bill ĩthiaga operationalize kana kuga ũrĩa budget ĩkũbandwo. Koguo nĩ inyitanĩte. Na rĩu bunge ĩrĩa mageka Tuesday ĩthiaga ĩgatemangwo tũcunjĩ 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 tũcunjĩ, ndĩhĩtũkagio ĩrĩ yothe. Nĩ every act kana o harĩa harahutia, o harĩa harenda kũhutio hothe, ambunge nĩ makahũra kura. Koguo no gacunjĩ o Akorwo nĩ gacunjĩ, o 3% ya 1.5% ya housing, akorwo nĩ VAT ya 16% on the fuel, o gacunjĩ o gacunjĩ o gacunjĩ o mũmbunge nĩ agaikia kura nĩgetha karĩa gakĩgwa gakĩeherio, tondũ ĩngĩthiĩ hũrĩrwo yothe ĩgwe ĩngĩteo yothe. No rĩu ĩhũragwo o gacunjĩ o gacunjĩ. Budget ĩrĩa ĩho yothe nĩ ya 3.6 trillion kana almost 3.7 trillion. Ordinary revenue kana gĩcunjĩ kĩrĩa thirikari ĩciarithagia na KRA, marauga nĩ matanyĩte gũciarithia 2.5 trillion. Magacoka magatanya atĩ nĩ makongania bilioni kĩndũ 300, ĩrĩa tũkiugaga appropriation in aid. Icio nĩ mbeca iria irutagwo honge-inĩ ciothe cia thirikari, to ũngĩnyitwo hũrwo fine, it's part of that. Rĩu igagĩtigara ihoro rĩa bilioni 700, bilioni 181 magakombe nja, about 500 plus 580 tukombe domestic. The impact ya gũkomba domestic nĩ kuga atĩrĩrĩ, thirikari ĩrĩ thoko-inĩ nawe mũgĩetha thirĩ. Ngombo. Ngombo, hena likelihood nĩ hakũgĩa kĩrĩa twĩtaga crowding effect, atĩ thirikari nĩ ĩgũka ĩthare mbeca icio, inyuĩ mũgĩthiĩ gũkomba. Mũhũri wa biacara akona thĩna mũingĩ mũno tondũ nĩ agwĩ already bengi nĩ moĩ kũngania nĩ raithi, the risk is almost zero. Mbeca nĩ igaĩtwo andũ, gĩcunjĩ sector ĩrĩa ĩgairwo mbeca nyingĩ mũno nĩ gĩthomo, 628.5 billion. Ĩgathiĩ TSC na kũrĩa kũngĩ. Gĩcunjĩ kĩrĩa kĩngĩ nĩ matanya kana promises kana priorities cia Kenya Kwanza manifesto. Ĩgathiĩ agriculture, ĩgathiĩ housing, ĩgathiĩ health, ĩgathiĩ ĩrĩa twagĩta small and micro enterprises, ĩgathiĩ digital superhighway na talent economy, ikaheo bilioni 400 nĩgetha ĩhote gwĩkinyanĩria matana macio. Twacoka tũgagĩthiĩ agriculture, na nĩ tũkũgwetete rĩrĩa tũkiuma off camera, tũkauga ũhoro wa agriculture atĩ nĩ ĩhetwo kĩndũ bilioni 60. However, at the national level agriculture ĩkoragwo ĩkoragwo ĩrĩ policy tondũ nĩ devolved. Koguo ũngĩkĩrora budget cia counties, na 375 385 billion cia county hakĩrĩ marehe mĩcara, agriculture nayo ĩkũheo very insignificant amount. Na ndũmĩrĩri ya ĩrĩa ya economy ya survey ĩraugire agriculture nĩyo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩrakũrire hanini, na tũtikariganĩrwo agriculture, 60% of the households ciraraga na agriculture. Ngirigaca tiyo ĩngĩraheirwo ona kĩgĩna kĩrĩa kĩnene mũno, tondũ nĩyo ĩgũkũria bũrũri ũyũ. Well, ũngĩrora harĩ the 400 billion iria ikĩheanĩtwo harĩ agriculture na transformation, ngeciria nayo thirikari ĩtanyĩte gĩcunjĩ kau, tondũ already ngirigaca nĩ devolved, ĩkamĩnyita ĩrĩ priority, ĩgakĩnyitania na iria ingĩ ithano. Koguo maybe a lot of more money nĩ ĩgũgĩthiĩ harĩ agriculture as a priority. Na ũngĩkĩrora ministry ya maĩ nĩ ĩkĩheo mbeca cia irrigation, tondũ the cost of living njega, akorwo nĩ tũkwenda ĩthiĩ thĩ, no mwaka tũkuona irio njiganu. Maybe kuma November twake irio ciakĩgethwo. However, kũhũpwo harĩ budget ya agriculture he kĩndũ kĩmwe, kĩndũ gĩtagwo post harvest management, nĩgetha tũkorwo twĩna zero loss indo iria tũkũgetha. Na number two, no mwaka thirikari ĩkorwo nĩ ĩigĩte kĩgĩna gĩa kũgũra twĩtaga strategic grain reserve, atĩ kinya gwitũ kũrĩa mũkũrũ-inĩ gakĩndũ, mũndũ ũkona nuthu ya ngonia ya mbembe ĩrĩ surplus no ahote kwenderia thirikari nĩgetha ĩige, tondũ angĩkorwo tiyo lesson thirikari ĩrethomithirie harĩ wagi wa irio, hatikĩrĩ ĩngĩ. Warwĩrwo andũ aingĩ meyũragia nĩ ũkũrikana ona tũgĩũka tũikarĩte harĩa kamũtĩ-inĩ hanyu, tũgĩthikĩrĩria rĩndio, tũgĩthikĩrĩria mũthuri ũmbathĩ tũkũrĩte nake, twarĩ ya ngũkũ cia maitũ wao mũno mũno mũno. Asante sana. Mũtumia ũcio ndatũingatire. Tũgĩthikĩrĩria gwathikagĩrĩrio kũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ magũithia, nĩkĩ mongerera gwa kahinda gaka rĩ? Ona ciũria ndona ikĩũrio haha nĩ mwĩroreri rĩ, aroria atĩrĩrĩ, nĩkĩ effect ĩrĩa tũkũigua ya budget ĩno nĩ ĩrĩkũ, wega na ũru wayo? Haya. Kamũira njoketie kĩũria kĩu, reke njuge nyina Kariuki ndangĩkũingata nĩ ũndũ wa ngũkũ, na ona hihi tokorwo no ũthi nĩ egũkũrugĩra ĩngĩ. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, tondũ o ũguo ũraiga, andũ othe, andũ aingĩ makoragwo matanyĩte morie, haya, nĩ mwagĩtwĩra budget itũ nĩ 3.6 trillion, nĩkĩĩ muongerera na nĩkĩĩ mwagũithia? Tondũ o ta ũguo ndagĩtarĩ arauga, maica nĩ magĩte goro mũno. Ta rĩu ũngĩrora ona thogora wa cukari nĩ ũhaicĩte mũno. mbembe kana mũtu wa ngima na gũkahaica mũno. Rĩu koguo andũ nĩ maroraga makoria igoti rĩrĩ mũrenda gũtuongerera rĩ kana finance bill ĩno rĩ nĩkĩĩ mwatũgũithĩria. Ũndũ wa mbere maguta nĩ megwĩkĩrwo VAT 16%. Ũmũthĩ maguta matocagwo 8%. Na ũngĩrora riboti ya kamĩtĩ ya parliament ĩrauga atĩrĩrĩ, tũrenda kweheria ũhoro ũyũ wa gũkorwo wĩna rĩti igĩrĩ cia maguta nĩgetha tũhũthie ũhoro wa andũ aya mendagia maguta nĩgetha matikae gũkorwo magĩtwĩtia mbia nyingĩ mũno refund. Na ningĩ nĩgetha ona tũkĩhũthie watho wa VAT. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, mũndũ wa biacara mũnini aya twĩtaga aya makoragwo me ĩno twĩtaga turnover tax. Ĩ mũndũ ũrendia indo ciake kuma milioni 1 nginya milioni 25, ũcio egũkorwo akĩrĩhio 3% tax. Hau kabere rĩ, range ĩyo ĩrakoragwo ĩ nuthu milioni, ĩrakoragwo ĩ milioni 1 nginya milioni 50, ũkarĩhio 1% tax. Rĩu ũkona mũndũ ũcio wa biacara nĩ egũkorwo akĩongererwo igoti nĩ thirikari, na thirikari ĩreka ũguo nĩgetha igerie gũtũma andũ aingĩ mũno makĩria makorwo makĩrĩha igoti, tondũ ona ũngĩrora ũngĩkorwo nĩ athikĩrĩirie CS akĩaria ũhoro wa budget rĩ, araugire nĩ andũ 26,000 marĩhaga igoti at 30%. Acio nĩ andũ anini mũno thirikari, na nĩkĩo ũraigua nginya ndagĩtarĩ akiuga no nginyagia tũrore ũhoro wa agriculture, tondũ hau nĩho andũ aingĩ marĩ na hau nĩho tũrenda kwaramia andũ arĩa mararĩha igoti. Haya, ngĩrora mũndũ acio nĩ andũ arĩa hihi tuge marakũgũthirwo. Andũ angĩ hihi mangiuga nĩ makenete hanini nĩ aruti a wĩra, tondũ ta rĩu hihi ũngĩtũmwo nĩ gũkũ kwanyu magũtũme handũ rĩ, makũhe transport allowance kana makũhe mileage reimbursement, mbia iria ũgũcokerio nĩ ũndũ wa kũhũthĩra ngari yaku, icio ndũkũrĩha igoti, na koguo ũkona mũndũ ũcio nĩ at least nĩ ekuona kĩndũ. No reke njuge yothe ti budget yothe ti njũru, kana magoti maya marenda kuongerera ti moru, tondũ nĩ ũngĩrora finance bill mokĩte mũno, no andũ makĩnegena mũno magĩkorwo mena ngarari mũno na finance bill ĩyo. Na rĩu warora finance bill ĩno ũkona warora budget speech ya CS ũkona nĩ acokacokete thĩ. Ta rĩu ona gũtũma mbia na M-Pesa, tene tũrarĩhaga 12%, maugĩte megũtwara 15%, no araigire gũcokia 10%. Rĩu koguo tũrona nĩ marageria gũthikĩrĩria na nĩ mararora andũ hanini ũguo, koguo ti horu mũno ũrĩa andũ marauga. Reke nyongerere hanini tu. Ogũikĩria hanini, nyitĩrĩra point ĩyo hanini mũno, tondũ no tũrĩũrania atĩrĩrĩ, nao arĩa mararĩhwo mũcara nao no marauga aca, gũtingĩkorwo atĩ mwamĩruta kuma kũrĩ tax mwamĩrehe kũrĩ levy. Levy nĩ kuga atĩa? Nĩ ũranjĩra 1.5 levy kuma basic salary yakwa rĩ, mbeca ici irathiĩ kũ? Ndĩrĩcionaga atĩa na maũndũ maya mangĩ ndĩrĩkorwo ngĩmona atĩa? Ningĩ kũrĩ ona arĩa nao me mĩcara, nĩ tũrauga atĩ twandandũre neti ya arĩa megũkorwo igoti rĩkĩoywo, nĩ ũgakora harĩ o gakurubu kamwe noko kararĩha ĩ thĩinĩ wa andũ aya milioni 7, only 3% kana milioni 3 marakorwo makĩrĩha magoti. Hana ho atĩa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ ndũngĩigua maũndũ maya kuma kũndũ kũngĩ tiga haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩmbĩ. Tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kanene. Ya Mungu ni mengi. Msichana mdogo kajikuta hana baba wala mama. Kisha kapata mama wa kambo ambaye aliaga muda mfupi baadaye. Tajiri mmoja jina William kamchukua kama baba wa kambo na kumlea hadi kakomaa. This girl is going to live with us from now on. Ati nini? Shikamoo boss lady. Nashangaa sana venye boss William ameamua kumleta huyu msichana ndani na kuwa na mapenzi na mwanae Louis aliyekuwa ametozwa binti mwingine Sofia. I want us to talk about our marriage. Who told you I want to marry you? Ikawa sasa wawili wamekuwa wapendwa na Louis akampa Sofia talaka. This is over. Ndipo sasa Maria akagundua, lo, kumbe baba mpenzi ndiye aliyemuua babake na kunyakua mali yake. Maria, kuna nini? Ni Uncle William. What is it? Dad is in hospital. Quick, let's go. Fuata vile haya yote yalivyotendeka kwenye kipindi cha Maria katika Viusasa. Karibu Juma mwanangu. Asante sana baba. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni niwapeleke Top Care. Hapa ndiyo Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care. Twina mugunda Juja wa 595,000 na Joska nĩ 495,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana utuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Nĩ kaba ingĩrĩ na ngothi nyoroku na ĩgũkenga. Thabuni mwerũ wa Geisha Black wĩna charcoal nĩguo gũkũhe ngothi nyoroku na ya gũkenga. Nĩ thabuni mwerũ wa Geisha Black na Geisha Moringa. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi, mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast, the only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from Tropical Brands. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Nĩndĩrona SMS nyingĩ mũno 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 mũno, na SMS makĩria ma 1000, andũ makĩũria ciũria. Niĩ ndĩ ta mũruti wa igoti rĩ, ingĩona mbia ciakwa nĩ ciaungumanio mũno, batiĩ gwĩka atĩa? Thengia ya gweterera gĩthurano. Asante sana anaitwo Nixon Ndugire. Mũrĩega Njenga na athuri acio. Njĩtagwo Geoffrey Kariũki, kuma Gakĩndũ Mũkũrwe-inĩ Nyĩrĩ. Akoria woi nĩ tũgũtobora mũtũrĩre-inĩ ciarora magoti marĩa meho. Pesa ya Hai Njenga ni Mustafa kuma Ndima. Niĩ ndĩrona finance bill hatirĩ handũ ĩrateithia mama mboga, nyũmba itingĩakwo bũrũri ũtarĩ mũhũnu. Na nĩ ndĩrona ũngĩ nake ũroria haha, please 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 explain to us about the levy and the tax, we really want to know. Ndagĩtarĩ, tũgĩikĩria. Harĩ ũndũ ngwendaga kuga mbere tũthiĩte harĩ levy. Ngwendaga kuga nĩ ũkũrĩtie budget tene twetagĩrĩra tuone nĩkĩ kĩrongererwo nĩkĩ kĩragwa. Kaigua mongera njohi, ũkoria kana mũtu nĩwongererwo. Ngwĩciria nĩ twacenjirie kuma I think early 90s rĩrĩa economy itũ yatuĩkire liberalized, atĩ rĩu minister wa trade wagĩcetaga pricing. Budget ĩno kĩrĩa ĩkaga nĩ atĩ maũndũ marĩa immediate nĩ yongagĩrĩra rĩu kĩndũ ta taxation nĩ ikuongererwo immediately. Kũrĩ maũndũ mamwe short term na kũrĩ mangĩ long term, tondũ ũraigua thirikari ikiuga nĩ ĩgũkĩheana bataraitha, nĩ ĩgwaka aggregation centers. Koguo hihi impact ĩyo tũkamĩigua thutha wa mwaka ũmwe, kana akorwo nĩ agriculture tũkaigua kĩmera kĩu kĩngĩ the effect. No maũndũ ma kũrutwo kana gwĩkĩra VAT ya maguta, icio tũkũigua immediately, tondũ ĩgũtuĩka effective 1st of July, mwaka wa thirikari ũkĩambĩrĩria. Hakĩrĩ na gains imwe immediate ta LPG gas, atĩ gas ĩrĩa tũkĩrugaga nayo nĩ ĩragĩtuĩka zero rated kana rĩrĩa. Koguo hakĩrĩ na maũndũ macio. Harĩa ndĩreciria Wanjikũ angĩkĩgĩa relief no rĩrĩa no twagetha kana twakĩgetha maciaro marĩa me mũgũnda. Otherwise, from the budget no twage kũgĩa na kĩndũ immediate ĩkũ impact positively, apart from maũndũ manini rĩu ta LPG gas gũkĩeheria kana kũnyihia the rail development levy, andũ arĩa magĩkaga importation declaration igagĩtuĩka 1.5 kuma 3%. Until maũndũ macio makĩhinge kana service iria cikĩeherio, tax iria tũhotaga ku export kana mũndũ ũkũhota ku export akehererio mau, until rĩo rĩgĩkũria irio nĩgetha ku export, icio nĩ long term. Levy, difference ya levy na tax nĩ atĩ levy nĩ kuga, rĩmwe tugaga levy nĩ ring fencaga, to ring fence, atĩ mbeca icio waruta nĩ ciĩkagĩrwo karũgiri, itingĩhũthĩka na kĩndũ kĩngĩ. Ta ũrĩa tũkoragwo na fuel levy kana rail development levy, no ĩthire kũ maintain reri, no itingiuma hau. Akorwo nĩ fuel levy, no ithire gũthondeka mabarabara. Koguo nayo ĩno housing levy ĩgũtuĩka ring fenced, atĩ no ĩthire ũhoro wa manyũmba. Ĩyo nĩyo difference ya levy, na nĩ ĩrarĩ ta ĩrarĩ, ngwĩciria public participation nĩ ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo unexpected outcome, tondũ the unexpected outcome yathiĩ public participation, andũ mauga ũhoro wa 3%, yagĩthiĩ bunge kana arĩa marathire gũthathaũra, ĩragĩtuĩkire 1.5%. Mũruti wa wĩra na ũrĩa mwandĩkĩte, ĩratuĩka levy ndũngĩcokerio thutha wa mĩaka 7. Ngwĩciria hau nĩho hararĩ na gain na the loss. So the trade off, ĩrĩa tũkiuga trade off, nĩ atĩ ĩragĩtuĩka 1.5, no nawe ndũgwĩcokerio. Na ngeciria rĩmwe tũkĩaria ũhoro wa housing levy na ũhoro wa nyũmba, ũraigua nĩ makĩũria kana nũ ũtakĩrĩ nyũmba. Ĩĩ, no ũtarĩ kwao. Ngeciria Nĩkĩo rĩmwe kĩũria kĩrĩa kĩrorio. Ngeciria rĩmwe thirikari harĩ communication kana ĩkĩenda kũ market, rĩmwe rĩmwe nĩ ĩremagwo, tondũ for me, harĩ ũhoro wa manyũmba, it is nothing to do with housing, it's everything to do with economy. Nĩ gũciarithia mawĩra, the industry, maũndũ macio mothe. Na rĩmwe thirikari nĩ ĩrũgamagĩrĩra harĩa tũĩtaga nĩ maremwo nĩ kũgĩa na harĩa tũgĩtaga the correct resort level, atĩ makarũgamĩra output handũ gũthiĩ harĩa outcome ĩrĩa tũrenda kuona. For example, na nĩguo njugaga Hustler Fund, mũndũ ũrĩa ũkũripoti atwĩre ũrĩa maheanĩte mbeca nyingĩ na ũrĩa ikombetwo, in fact ĩyo ti resort correct. Abataire gũtwĩra harĩ, tondũ harĩ mũndũ wakombire Hustler Fund akĩgũra mũtu na akĩrĩa, na no akomba akagũra mũtu na akarĩa, no the resort level ya Hustler Fund ĩrĩ arĩ outcome nĩkĩ twendaga gũcenjia. Koguo tũbataire twĩrwo atĩrĩrĩ, ona akorwo nĩ andũ 10 marambĩrĩirie biacara ciandĩkĩte andũ 100, nĩ cigana successful? Koguo rĩmwe nyonaga tarĩ the resort level kana mũndũ ũra implement athiaga wrong harĩ marketing na communication ya program. Andũ mageciria nĩ ũhoro wa nyũmba. Ti ũhoro wa nyũmba, it's about the economy, to nĩgetha economy itũ ikũre. Nyũmba nĩ part of the output, no mũico-inĩ biũ tũgakorwo tũkiuga nĩ twaciarithirie mawĩra 3000, household 500 nĩ ma report economy nĩ yacenjirie kuma mũtumia ũrĩa ũrugaga ũcũrũ harĩ site, maũndũ macio mothe. Ngwĩciria nĩ marketing kana communication ya the program. Na njuge ona budget ĩno twĩ nayo, tũngĩaga thirikari ĩngĩaga kũ make it correct level ya resort harĩa maramĩendera, no yage gũtũteithia ona the plan, tondũ akorwo nĩ agriculture, ti ũhoro wa bataraitha. To kuona fertilizer tumĩtaga activity. No waheana fertilizer tũbatiĩ tũkauga nĩ hau nĩ twaciarithirie kiro cigana cia irio na tuonire mbeca cigana na twaninire na twareducire cost of living na kĩ. Koguo ĩyo rĩ tũmĩtaga harĩ tũmĩtaga theory of change. Ũgwĩka atĩa nĩgetha ũcenjie situation? Rĩmwe tũrũgamagĩra harĩ activity, rĩmwe nĩwona akinya gavana agatinda mũthenya mũgima agĩthiĩ kũrugũria gwĩta maramu. It's an activity. Gũtirĩ kĩndũ gĩkũrehe, no kũ no twathiĩ twĩre thutha wa gwĩta maramu household 10 nĩ ciacenjeririe mũtũrĩre tondũ maumĩririe indo thoko makĩendia na nĩ twanyihirie mathaa ma gũthiĩ na gũcoka tũgĩ save on fuel. Tũrona ambunge nao makiuma o rĩrĩ CS o akĩgĩra okĩra gũthoma budget, ambunge nao tũrona marauma. Now harĩ mũndũ ũrĩa ũthiĩte agaikia kura agaikĩria mũmbunge ũcio kura rĩ, harĩ we areĩra atĩrĩrĩ, andũ aya mauma tondũ budget ĩno ti njega kũrĩ niĩ Wanjikũ. Ũkĩmĩthathaũra mawega na maũru mayo harĩ mũkenya wa kawaida harĩa arĩ mahana atĩa? Kenya nje na kuga atĩ ambunge acio maraumire ona gũtuĩka no haki yao kuma rĩ, harĩ niĩ kaba mangĩraikarire nĩgetha mũswada ũyũ woka kwarĩrĩrio o ũguo ndagĩtarĩ augire section by section, nĩgetha makarũgama makauga niĩ harĩ niĩ andũ akwa tũrona haha na haha na haha hatiagĩrĩire na koguo tũcenjie ũna nona nona ĩ nĩgetha hakorwo na debate ĩyo. No rĩu kũringana na niĩ mauma ũguo nĩ kuga atĩ hatirĩ mũndũ ũgũkorwo ũkĩrora thirikari in terms of control. Mahota kũhĩtũkia indo ingĩ tũkorwo tũtigwo tũkĩũria rĩu rĩ ici nĩ ciahĩtũkire na hatirĩ ũndũ tũngĩka. No na wambe ũririkane atĩ watho ũcio wahĩtũka tũtingĩhota gũcenjia kĩndũ ona hangĩkorwo hena mahĩtia tũtingĩhota gũcenjia watho ũcio for at least 6 months kũringana na sheria cia bunge. Rĩu koguo nĩ he bata mũno ambunge acio maikare hau ũguo nĩgetha kĩndũ kĩrĩa marona gĩtarĩ kĩega rĩ marũgame na mauge na matete mauge haha no nginyagia tũcenjie. Na kĩũria gĩaku ũroria wega na ũru, nĩ ũguo ndagĩtarĩ atwĩrire thirikari ĩno is between a rock and a hard place. Tondũ nĩ matwĩrire ũgĩthoma manifesto ya Kenya Kwanza, very very nice document. Nĩ tũkũnyita mbaru mũrĩmi, tũgũthondeka bara, maũndũ maingĩ mũno mũno. Na rĩu rĩ mbia cia gwĩka ũguo cikuma kũ? Na nĩkĩo ũrona makiuga no nginyagia tuongerere, nĩ tũkuongerera na ũguo kugĩte ku expand tax base ĩyo nĩgetha ũkorwo wĩna andũ aingĩ mũno makĩria mararĩha. Ta rĩu rĩ hena andũ aingĩ mũno marateta ũhoro ũyũ wa digital content creator. Tondũ acio nĩ andũ ethĩ, nĩ andũ anini, mũndũ ndarĩ na wĩra wa kwandĩkwo no nĩ arathiĩ harĩa ũguo kompiuta-inĩ ageka tũmaũndũ na akarĩhwo mbia ciake. Thirikari ĩrauga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũrona mbia rĩ onawe rĩha igoti rĩnini. Na nona manjĩrĩirie finance bill yaugĩte rĩ marĩrĩhaga 15%. No twathiĩ public participation andũ makiuga ĩhĩ 15% nĩ nyingĩ mũno, nyihanyihiai. Rĩu tũraiguire CS akiuga mekũrĩha 5%. Na ũguo nĩ wega, niĩ ngona harĩ niĩ ngona nĩ marathikĩrĩria malalamishi ma andũ nĩgetha ũtige kũhihinya andũ makĩria tondũ ũmenye haha ũguo noho ũkũruta mbia ici. Koguo maoni makwa nĩ atĩ finance bill ĩkĩanjia ndĩarĩ njega ũguo, no nĩ mathikĩrĩirie andũ mũno mũno na makageria kũnyihanyihia hanini ona ũtuĩka of course hena kũrĩa makĩongereire ta rĩu andũ mandĩke mĩcara nĩ mekũrĩha 35% wakĩria 800,000. Ũguo twaria ũhoro wa housing levy rĩu na ũndũ important wa gũthereria hau nĩ atĩ housing levy ĩno rĩ ndĩrĩ na cap. Hau mbere rĩ tũrarĩhaga 2,500 kana tũragĩrĩirwo nĩ kũrĩha 2,500 na 2,500 cigoka 5,000 mũico. No rĩu haha proposal ĩno rĩ ndĩrĩ na cap. Koguo nĩ kuga mũndũ wa mũndũ wa mũcara mũnene ũkũrĩha o nyingĩ. Na ũguo ndagĩtarĩ auga tondũ nĩ levy rĩ ndũĩcokerio, icio nĩ ciathiĩ ũguo. Rĩu nĩkĩo tũraiga atĩ ambunge aya nĩ he bata macoke kũrĩa ũguo bunge nĩgetha marie ũhoro ũyũ nĩgetha tũheo Finance Act ĩna kũrĩa ĩrorete. Nĩ wagweta ũndũ wĩgiĩ maũndũ maya ma digital. Na ũkaigua aingĩ ao tondũ nĩ mbeũ njĩthĩ, tũgĩikara na mbeũ njĩthĩ aya twĩ nao gũkũ nyũmba, ũiguaga mũndũ atĩ e mũtandao-inĩ areka cryptocurrency, maũndũ marĩa mangĩ nyingĩ, digital assets, cryptocurrency, NFTs, transaction tax rate ya 3% hanaho. Kĩmwana kĩrĩa rĩu gĩikarĩte harĩa hwainĩ ũmuona auma karĩa agacoka acoka rĩ hanaho atĩa, matikũigua ta mahuhumwo mũndũ ũyũ wĩna digital platforms ici? Ndigwĩciria ũguo, Njega, tondũ wa rĩrĩ, ũrĩa thirikari ĩno ĩrageria gwĩka, na ndiramarĩrĩria tondũ nĩ kũrora ũrĩa kũhana Kenya ĩno, andũ arĩa mararĩha igoti ti aingĩ. In fact, andũ arĩa mararĩha igoti nĩ mũno mũno nĩ arĩa mandĩkĩtwo wĩra, formal employment, acio nĩo mũno mũno mararĩha igoti. No kuona thirikari ĩkauga aca, andũ aya nĩ macokete, nĩ makuĩte mũrigo ũyũ kwa kahinda karaihu mũno, reke tũgerie kũrehe andũ aingĩ aingĩ marĩhe igoti. Na nĩkĩo ũrona ũhoro ũyũ wa digital asset tax. Ona gũtuĩka hakwa digital asset tax ĩno rĩ ĩrarĩhio at 3% on the transfer value, rĩu thĩna wa hau nĩ atĩrĩrĩ, asset ĩno ndamĩgũrire, kana ĩno cryptocurrency ĩno ndamĩgũrire 100, ndĩramĩendirie 90, koguo hau hena hathara. No tondũ ndĩrendirie 90 rĩ, no nginyagia ndĩhe igoti rĩa 3% mĩrongo hau he mĩrongo ĩyo kenda. Ona gũtiramakania atĩ ndirathondeka baita. Kana nĩ hathara kana nĩ baita. Gatiramakania. Rĩu koguo maũndũ ta macio nĩmo tũraiga atĩ no nginyagia marore nĩgetha ĩ tondũ income tax yagĩrĩirwo nĩ gũtocwo, wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha igoti kuma income. Rĩu ongorwo ndũrĩ na baita rĩ, ũrakĩrĩhĩra kĩ? Rĩu maũndũ ta macio nĩmo tũrarora. Ndagĩtarĩ, aingĩ nao makĩrora na mũno makĩria sector ĩno itũ ya digital na maũndũ maya ma gũkorwo atĩ andũ me mĩtandao-inĩ, nĩ ndaigua wacani aingĩ nao makĩaria, andũ aingĩ magakorwo makiuga rĩu kwĩna withholding tax ya 5%, atĩ kĩndũ gĩothe weka na warĩhwo thĩinĩ wa mtandao kwĩna withholding tax ya 5%. Haha nĩ kwandandũra tũrandandũra ĩ, kana neti itũ ĩranyita haha, tondũ aya nao nĩ manegenete mũno? Ngwĩciria noguo my brother arauga, andũ arĩa marĩhaga pay as you earn is about 3.5 million harĩ andũ arĩa mangĩkĩoyo igoti na harĩ kĩndũ gĩtagwo harĩ digital tax na turnover tax. Wĩra ũrĩa mũritũ nĩ cooperationalize kana kũngania, tondũ most of them nĩ self declaration. Mũndũ ũrĩa na mbucarĩ harĩa hanyu mwĩ mũto, no nĩ aragĩrwo raini, agakorwo nĩ arendia mirioni 1 he mwaka gũthiĩ na igũrũ, nĩwe ũkauga tondũ until thirikari ĩkĩre system cia gũ capture the sale at the point of sale. Advantage kaingĩ yũkaga nĩgetha wambe ũrĩhe o ta ũrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ngari-inĩ. Korwo no ũririkane tene twarĩhaga license, etagwo permit driving, road license. No rĩu ĩgĩtuĩka advance tax, atĩ rĩu ũrĩhaga mbere. Koguo onayo noguo is the same concept, kũgeria kwandandũra kĩondo kũrĩa thirikari ĩkuona mbeca, tondũ no ũrĩũka ũdeclare kĩrĩa ũrona. Na ũrĩa tũkugaga rĩmwe andũ magaga gũtaũkĩrwo income tax nĩ kuga atĩa. Nĩ kĩndũ kĩrĩa watigia wĩna biacara, na warĩha andũ aku a wĩra, na warĩha rent, na ĩrĩa tũgĩtaga P&L yothe nĩ warĩkia. Rĩu ũyũ nĩ ugaga ndĩ ndatigia ngiri 20. Rĩu harĩ ngiri 20 rĩ, hakorwo nĩ 30% ya ũgakĩrĩha ngiri 6. Rĩmwe andũ makona tarĩ ũndũ mũnene, otherwise ona kũrĩ andũ matarĩhaga tondũ ndũnagĩthondeka profit. Koguo hau nĩ ũgwenda gũthathaũra harĩ mũndũ mũthuri wĩtagwo Wagoki kuma kũrĩa Gakĩndũ, no nakĩnjia tũthathaũre ũhoro wa turnover tax, na ngwĩciria tũkũmĩhutĩtie tũkauga thirikari ĩrongoreirie the small and medium enterprises, mũndũ wĩna turnover ya kuma mirioni 1 kinya 25 harĩ mwaka ũcio, nĩ wererwo nĩ akũrĩha 3% of the turnover, of the gross, kĩndũ gĩothe wendetie, ũrute 3% ĩyo nĩyo. Koguo angĩkorwo ũrĩ hustler, mbeca ciaku ndũkinyagia turnover ya mirioni 1, we ndũgũkĩrĩha. However, nĩguo tugaga the challenges harĩ thirikari nĩ ũrĩa ĩkũngania mbeca icio angĩkorwo gũtirĩ na systems kana gũtirĩ na integration, tondũ mũndũ no ũrathiĩ ũka declare akauga ĩ nĩ ndĩrendirie mirioni 1 na nĩ ndĩrenda gũkĩrĩha 30% ya mirioni 1, 3% is about 30,000. Koguo ĩyo nĩyo andũ aingĩ maroria the turnover tax ti mũndũ wothe, nĩ mũndũ wothe, nĩ mũndũ wĩna turnover ya kuma mirioni 1 in annually kinya 25. Koguo andũ aya mama mboga, andũ a boda boda, no ĩkorirwo biacara yaku nĩ yakũra na nĩ wega ĩgĩkinya kiwango kĩu, otherwise ndũgũkorwo ũkĩrĩha. No nĩ ũgĩkorwo ũkĩrĩhĩte harĩ maguta-inĩ, nĩ ũkĩrĩha license ciaku iria igĩthiaga kũrĩ county na maũndũ marĩa magĩthiaga kũrĩ thirikari. He kĩũria ndĩrona haha ngĩũrio, mũndũ akanjĩra, Michael, please, mere matwerethere tondũ tũtiranyita. Kwĩna tax VAT yeheretio kuma maũndũ-inĩ ma ndege. Niĩ ndĩ ta mũtwarithia wa nduthi, maya marokanĩra ha no thii wakwa wa na mbere, na ngwĩciria nĩ ĩrĩa mareta simulators, aircraft simulators training, nĩ ũndũ wa gũ-train pilots na maũndũ marĩa mangĩ na thuvea na thuvea cia ndege. No njoki nĩ ihenya njuge bũrũri wa Kenya nĩ ũtuĩkĩte uncompetitive harĩ maũndũ ma repair cia ndege na kwendia spares. Biacara ĩyo ĩgathiĩ South Africa. Koguo andũ arĩa makorwo magĩka ũguo makaga mawĩra. Koguo thirikari ikona nĩgetha ĩtuĩke Kenya ĩtuĩke attractive, ti ũhoro wa gũthiĩ na kũmbũka na ndege, hatirĩ handũ irĩ related, nĩgetha bũrũri ũtuĩke attractive, especially ha Wilson Airport, ĩgũithie VAT ya spare cia ndege na maũndũ marĩa service iria icanjagwo, nĩgetha mawĩra mau macoke gũkũ, engineers mambĩrĩrie kũruta wĩra na arĩa mamateithagia na twendie thibea. It is nothing to do kũmbũka na ndege kuma gũkũ ngĩthiĩ kĩndũ na ndigĩthiaga nayo. Koguo ĩyo nĩyo VAT ĩrĩa ĩrarĩrĩrio. Mũndũ akĩtwĩrora ararigwo kaĩ nĩkĩ mũtangĩgũithagũithia maũndũ maya mangĩ mwena ũyũ ũngĩ. Thuvea cia ndege, thuvea cia ndege, he ndagĩka ĩmwe, he ndagĩka ĩmwe, mũthuri, ndenda kuoya kĩmenyithia kĩa wonjoria, tũcoke tũgĩe na matemo ma mohoro, tũcoke hau, nyitĩra hau, nyitĩra o hau, twambe tũgĩe na matemo ma mohoro, tũcoke tũcokererie thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Ndirĩ nyũmba ndĩrendia, ndirĩ nyũmba ndĩrakomborithia, by Tuesday oime nyũmba yakwa. Mũmbunge wa Gatanga kũhinyĩrĩria atĩ Minister Florence Bore aingĩrire nyũmba yake ya Karen kĩa hinya. Hawa wabunge Tuesday wako bunge, wapige kura wapitishe ama waangushe. President gũtetera watho wa kĩgĩna akiuga tabarĩra ya waki wa nyũmba nĩ ĩgũtura mĩeke ya mawĩra. Nĩ tũcerete Bahati County ya Nakuru mĩaka 5 thutha wa demu ya Solai kuna na andũ 47 magĩkua. Na tũgĩkũngũĩra a baba, kanitha nĩ ũraririkania ciana atĩ kĩrathimo gĩa baba nĩ kĩrĩ hinya mũtũrĩre-inĩ. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Bora tu umeshapatikana na makosa na we mwenyewe ndio ulikuwa hapo, hawatajua kama hiyo kasi ilikuwa yako ama haikuwa yako. Sasa hakuna vile ulikuwa unaweza, hakuna vile nilikuwa naweza kujitetea. Mimi siwezi kushikwa juu kasi haikuwa yangu. Serikali hataki kujua hiyo juu wewe ndio ulikuwa umepatikana. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid fill capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. The race is on. The engines are racing, gears switching, and the crank is shafting. The crowd is screaming, feet following, eyes following. The air is vibrating. The ground is reverberating. The speed is alive. The kings of the track are here again. Feel the roar. Na tũrabatara Royco cubes igĩrĩ tondũ Royco cubes ciĩna iron koguo igakũhe mayũ ma gwĩcukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Shamba ni title. Nayo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title deed nĩyo Golden Dreams Land and Properties Limited. Nĩ maragwĩtĩra Malindi Precious Gardens project ĩrĩa ndagĩka 25 kuma Malindi Town na kilomita 2.5 kuma Marereni o hakuhĩ na iganda cia Ken Salt na Malindi Salt. Thogora wa broti ici nĩ ciringi 120,000. Oho mena Matu Ayana Gardens ndagĩka 15 kuma Matu Town nĩ broti cia 50 by 100 na thogora nĩ ciringi 260 cash na ciringi 280 na installment. Mathogora maya nĩ hamwe na title deed. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0718 004455 kana ũtũcerere Ruiru Taũni, BD House, third floor, Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Ngatho nyingĩ mũno mũno, ciũria nĩ nyingĩ hwainĩ wa ũmũthĩ andũ magĩthiaga na mbere na kũria, no ta tũthathaũrĩre haha ha mũndũ ũyũ ũroria ũhoro wa nduthi akoria tũtangĩnengerwo thuvea cia nduthi citũ ithuĩ na ndege tũratwarana kũ nao atĩa? Ĩ o ũguo ndagĩtarĩ arauga, thuvea ici cia ndege nĩ ũndũ nĩ ũhoro ũyũ wa gũkũria mawĩra na no ũcio nĩ ũhoro mwega mũno. Na rĩu mũndũ wa nduthi rĩ, nduthi ici cigĩũka tũciĩtaga CKD, completely knocked down kits. Cikĩũka gũkũ rĩ citirarĩhio igoti na nĩkĩ? Nĩgetha magerie nduthi ici ci assemble na andũ mahote kwenderio kwa na thogora ũtarĩ igũrũ mũno tondũ igoti rĩu nĩ rĩeheretio. Koguo ngĩrora ngona ona hau mũndũ wa nduthi onake no mũrore. Haya, Sokerio please. Hi Jenga, kindly ask if there is a tax end of the nil return for self-residents, because as last week I filled in the returns and I was asked to pay some cash as a student. Oh, okay. Ũcio nĩ mũndũ rĩu rĩ, mũndũ wothe wĩna pini ya Kenya ya KRA no nginyagia ũcokie macokio maku kwĩ KRA returns. Na kana wĩna mbia kana nĩ ũrarĩ na mbia kana ndũrĩ na mbia na mũico wa gũcokia returns icio nĩ mũico wa mweri ũyũ. Rĩu kĩũria kĩu angĩkorwo ndararĩ na mbia kana ndarĩ na mbeca last year agĩrĩirwo nĩ gũ-file nil returns. Na nil returns unless abairĩte acereirwo ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrĩha kĩndũ. No ũndũ wa bata Njenga na haha ũguo nĩ wega gũtarĩria haha nĩ atĩ kwĩna amnesty na nĩkĩo tũraiga bill ĩno ti njũru ũguo andũ marenda kuga. Hena amnesty, koguo ũngĩkorwo ndũrarĩhĩte mbia cia KRA ũrerwo atĩrĩrĩ between September mweri wa kenda na June 2024 ũrĩhe igoti rĩrĩa ũtarĩhĩte na penalty na interest tũtharie. Oh, cieherio. Cieherio. Kwa ĩkorwo wĩnĩ 100,000 ũtarĩhĩte. Ĩĩ. Ũkũrĩha 100,000 icio penalty cieherio. Penalty na interest cieherio. Koguo nĩ wega andũ mamenye atĩ mũndũ arorea hena mbia itarĩ ndarĩha KRA kamũira magũnyitĩte rĩ rĩha icio na penalty na interest ciehere. Haya, ũyũ ũngĩ aroria, hi Jenga, ũria athuri acio kana kwĩ mũndũ ũngĩ challenge watho ũyũ igoti-inĩ. Njunge kuma Kiambu. Atĩ thutha wa maũndũ maya mothe merwo nĩ mekĩrwo, he mũndũ ũngĩthiĩ igoti-inĩ a challenge ũhoro ũyũ? Ngwĩciria igoti ndirĩ wakiri, but kũringana na ũrĩa njũĩ hanini nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũtahetwo rũtha rwa gũthiĩ igoti gũ challenge anything, no nayo igoti rĩtuaga cira na evidence na maũndũ marĩa ũgwĩtwara na harĩa ũgĩthiĩ ũkĩprove kũrĩ jaji kana magistrate atĩ wĩna case ũngĩenda ĩthikĩrĩrio na yathikĩrĩrio. Koguo gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio na kwana gĩthio. Anyway, nĩ waririkana I think 2020, 2017 ũhoro ũyũ wa housing, housing nĩ wathirwo igoti-inĩ na ũgĩcoka ũkĩ withdraw. Koguo gũtirĩ mũndũ ũtangĩgĩthiĩ igoti-inĩ. Ũndũ wothe Kenya mũndũ nĩ athikagĩrĩrio. Ĩĩ. O ũngĩ nake akoria, Njenga, njĩtagwo Njoki from Embu, ask them for how long are we going to pay the 1.5, ĩno 1.5. Andũ nĩ maramĩrora mũno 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 tondũ ndĩrĩ na capping, ndĩrĩ na kĩ, nĩ mbeca ciaku. It's a levy waruta no waruta. Makoria nĩ kwa kahinda kaigana atĩa, hena kahinda kana rĩu nĩ ũguo? Ĩhĩ, hatirĩ kahinda. Rĩu nĩ ũguo na koguo andũ megũthiĩ na mbere kũruta for as long as wĩ mwandĩke kana for as long as nĩ wandĩkĩte andũ. Na handũ hangĩ nyongerere hau ha ndagĩtarĩ ũhoro wa gũthiĩ igoti, actually nĩ kwĩna kesi igoti-inĩ, na ngĩrora riboti ĩno ya kamĩtĩ ĩno ya parliament rĩ, nĩ marorete ũhoro ũcio wĩ igoti-inĩ na makageria gũthondeka maũndũ marĩa andũ maraigaga hihi matikenetio nĩ ũhoro ũcio. Koguo ngĩrora hakwa nĩ ndĩrona ta kesi ĩyo igoti-inĩ ndĩgũthiĩ haraya mũno, tondũ wa mbere bunge katiba nĩyo ĩtĩkĩrĩtio gũthondeka watho na no ĩthondeke watho ũrĩa wothe ĩrenda. No tũrauga atĩ kamiti ĩno ĩthikĩrĩirie riboti ĩno kana ĩno yandĩkĩte riboti ĩno nĩ ĩrorete ũhoro ũcio ũrahagĩrĩtwo cira ũcio ũrahagĩrĩtwo igoti-inĩ, na ngwĩciria kũringana na ũrĩa ndĩrona ndirona ta hegũthiĩ haraya mũno. Nĩ twĩrĩtwo Ngwĩciria harĩ ũcio ũkũrĩtie kana nĩ rĩrĩa kinya nĩ kahinda nginya ta rĩu tũkarĩha nginya kahinda gaka? Ũrĩa gwĩkaga, budget ithomagwo o mwaka o mwaka na tũgĩaga finance bill o mwaka, tukagĩa na finance bill 2024. CS wa finance agĩkaga kũmĩhutia, the assumption is nĩ ĩrathiĩ na mbere. Koguo no tũkiugire kinya budget ĩyo ĩngĩ ĩgĩkaga ũkahutio, then tukiuga nĩ ya roll over to the nĩ ya continue na kũu mbere. Sokerio please aroria Njenga, ask them what is the difference between zero rating and exemption of VAT. Discussion ĩyo ndĩramĩigua mũno na ngwĩciria ingĩenda kũmĩhe mũndũ wa mathabu nĩgetha tondũ nĩwe ena authority, ndigagĩtuĩke ndagĩtarĩ ũhana ndawa cia Mathai honie mĩrimũ yothe. Atĩ kamũyũ karĩa zero rating na tax exemption. Haya, rĩu rĩ, merĩ nĩ ũhoro wa VAT. Zero rating nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũkĩnyenderia ngasi ĩno rĩ, ta tuge LPG ũguo ndagĩtarĩ ekugaga, wagĩrĩirwo nĩ kũndĩhia VAT but at 0%. Ũguo nĩ kuga ũranyenderia kĩndũ kĩna VAT no ũrandĩhia VAT at 0%. Ĩyo nĩ ĩtagwo VAT zero rating. Na nĩ ũndũ wa kũnyenderia kĩndũ kĩna VAT at 0% rĩ, VAT ĩrĩa ũhũthĩrĩte we tuge gũkua ngasi ĩyo kuma Mombatha kũmĩrehe Nairobi, mũndũ ũrĩa ũragũkuĩra nĩ egũkũrĩhia VAT transport service ĩyo. Tondũ we ũrendia kĩndũ kĩna VAT at 0% rĩ, nĩ ũkũ watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie woe VAT kana ũrikave VAT ĩno ũrĩhĩtio we, na nĩkĩo ũrona andũ makiuga no nginyagia indo ici ci VAT ciĩkĩrwo VAT at 0%, ndawa, fertilizer, LPG, indo ta icio. No exemption nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũkĩnyenderia rĩ, ndũkũndĩhia VAT ona kĩ, ndũkũndĩhia ona noti, no tondũ ũranyenderia exempt rĩ, VAT ĩno ũhũthĩrĩte na transportation rĩ, ndũkũhota kũmĩrikava rĩu. Koguo ũkĩnyenderia kĩndũ kĩrĩa ũranyenderia rĩ, thogora waku nĩ ũgũkorwo wĩna VAT ĩrĩa ũinkaĩte, tũmĩtaga input VAT. Rĩu nĩkĩo ũrona andũ makiuga it's better to VAT zero rate, kaba wĩkĩre VAT zero noti handũ ha gwĩkĩra exempt. Na nĩkĩo ũrona VAT ya fertilizer, LPG ũguo ndagĩtarĩ ekugĩte, ndawa icio nĩ indo cia bata mũno ciĩkĩrĩtwo VAT 0%. 0%. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Mũtongoria wa bũrũri nĩ erĩte andũ rekei twĩyohe mũthiori. Atĩ kahinda gaka bũrũri ũyũ harĩa tũraũtwara no nginyagia twĩyohe mũthiori kũringana na budget ĩno. Tũkwĩyoha atĩa kana tũkwĩyoha nginya ha, na twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ maũndũ marĩkũ tũrekaga rĩu twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩnyihanyihia? Kĩndũ kĩa mbere, ngwamba kwaria ũhoro wa thirikari, njuge angĩkorwo thirikari ĩrauga twĩnyihie njohero na akorwo tũrakĩragĩra size 32 tũcoke 28, nayo thirikari no equally no mũhaka nayo ĩnyitie njohero. No rĩmwe nĩ tuonaga thirikari handũ wa gwĩkĩra size 32 32 ĩgakorwo nĩ yathiĩ 44, to nĩ mahũthĩra. Nĩ kuga no mũhaka tũkorwo kiugo ndumagĩra, we must be frugal na very efficient, atĩ to minimize kĩndũ gĩtagwo wastage na priorities iria ingĩhũthĩra mbeca, nĩgetha maũndũ maya mothe tũraria, kinya ũhoro wa housing levy, kaingĩ andũ maranega tondũ nĩ magĩa na kĩndũ gĩtagwo trust deficit, atĩ nĩ maremwo nĩ maga gũ trust thirikari na mbeca nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa manona na kũu mbere historically. However, nĩ tũronia mũtongoria wa bũrũri akĩonania ciĩko atĩ going forward maybe nĩ tũgwa kĩndũ gĩtagwo corruption, wastage, na tũgĩe na priority nĩgetha tũhote kũhũthĩra mbeca ici na maũndũ marĩa magũteithia bũrũri, tondũ ũngĩrora almost 60% ya mbeca iria icio irarĩha mathirĩ na nja, iria iratigara cia recurrent expenditure na cia development, tondũ imwe nĩ tũgũkomba, nĩ nini mũno. Koguo no mũhaka na ithuĩ a Kenya, of course, rĩrĩa tondũ nĩ tũgĩtaraga, no mũhaka mũndũ nake atuĩke efficient na mbeca ciake. Tũtigakombe gwĩka ũhiki, tũtigathiĩ bengi kuoya rũni twĩke ũhiki kana gũthiĩ kũracia maũndũ ta macio. No mũhaka tũhũthĩre mbeca citũ na ithuĩ efficiently. Ũrore budget yaku, the outlook ya economy. Ũngĩrora, rĩmwe nĩ njugaga kuma November nĩ tũkũruta maniũrũ maĩ-inĩ tondũ nĩ gũkĩna magetha na kĩ. However, we need another, maybe another one year, nigetha ruo rũrũ rũthire, twambĩrĩrie gũ celebrate. However, nigetha tũkinye hau no mũhaka tũkĩigua bit of pain. Ona hĩndĩ tũngĩcoka quickly ndagĩka ĩmwe, hĩndĩ ya mũgathe President Kibaki 202, 202, 203, twarĩ na ruo ta rũrũ, tondũ nĩrĩo economy yarĩ thĩ mũno, no mwaka ũmembatĩrie igũrũ. So nayo thirikari andũ magĩ sacrifice nayo, tũtikagĩe ta mĩario tũraigua ngathĩti-inĩ na kũrĩa kũngĩ, mũndũ ũrenda kũgũra nyũmba ya mirioni 120. This is not the correct time, ona angĩkorwo mũndũ angĩkorwo na resources, nĩgetha andũ magĩe na confidence atĩ nĩguo, tondũ ũkĩũria mũndũ akĩandĩkirwo mũthenya ũngĩ rĩ, angĩ akĩamba gũgĩthiĩ gakinya gaka gĩgakinya hau hangĩ, onakorwo nĩ akĩna mbeca handũ hangĩ. Koguo icio ti mbeca njega. Tũkwenda maũndũ ma gũtũma andũ makorwo motivated kũrĩha igoti. Tukĩrĩkia, ningĩ andũ makarora mwena ũyũ ũngĩ makona haya maguta macio nĩ mathiĩ igũrũ 16%, koguo ũhoro wa production itũ, mũndũ wothe ũreka maũndũ make ma production namo nĩ mathiĩ igũrũ. Haha naho twagĩrĩirwo no gũkorwo twetereire kĩ rĩrĩ 16% ĩno ĩgwĩkĩrwo ithuĩ twĩ ta Akenya? Ũguo ũrauga 16% ĩno yekĩrwo rĩ, tondũ hatirĩ kĩndũ gĩtahutĩtio nĩ maguta, kana ũraiga ũhoro wa transport, kana nĩ mũrĩmi ũrahũra maĩ na nduthi, kana aratwara indo icio, irio icio, ndũnyũ, kĩndũ gĩothe nĩ kĩna nĩ gĩkũhutio nĩ 16% VAT ĩno. Na nĩkĩo tũrorete kana tũtanyĩte, tũkarora, tũrahope atĩ nĩ mekũrora ũhoro ũcio wa inflation, nĩ tondũ indo nĩ cigũkĩgĩa goro na no akĩigua mĩcara ĩrakĩongerereka o ũguo. No njuge atĩrĩrĩ, cũcũ anjĩraga atĩ wacirwo thingira nyũmba ndĩregaga kana ndĩkararagia. Rĩu tondũ nĩ mũcire rĩ, ngwĩciria hakwa nĩ tuge thirikari ĩno ĩdeliver promises ici, kana ciĩranĩro ici ĩrarĩ nacio, nĩgetha andũ mone atĩ nĩma ona ndarĩha igoti, ona ndongererwo igoti, nĩ ndĩrona thirikari nĩ ĩrateithia. Koguo o ũguo ndagĩtarĩ arauga, twĩ handũ haceke ũmũthĩ, tondũ andũ bũrũri ndũrĩ na mbia na kwĩna mabataro maingĩ, na maũndũ macio mothe no nginyagia magĩ financewo, na megũ financewo nĩ igoti rĩrĩ, tondũ tũtingĩgĩthiĩ na kũu ũguo nja gũkomba makĩria ma ũrĩa tũgĩkombete. Rĩu koguo hakwa ndĩrona thirikari ĩno nĩ ĩgerie mũno mũno itimize promises ici, nĩgetha Magĩũka gũtũhoya kura hĩndĩ ĩngĩ, magatwĩra ũũ no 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 ũguo nĩguo twĩkĩte na magoti manyu, na koguo rĩu ona no tũmere rĩu nyihanyihiai magoti, tondũ rĩu nĩ mũragĩkire o ũguo ndagĩtarĩ arauga. Ĩni. Asante, asante, ngatho nyingĩ mũno mũno. Wega mũno, Njenga. Mũno twacokia ngatho. Na andũ kaingĩ nĩ marakorwo makĩũrio, rĩu haha tũkinyĩte, tondũ nĩ ũkũigua mũndũ akiuga, harĩa tũkinyĩte. Kiugo kĩa mwĩhoko, ndagĩtarĩ, tũkĩrĩkia. Ũngĩrora the outlook, ngwĩciria economy nĩ ĩgũkũra. Maũndũ marĩa mabangĩtwo, especially in agriculture, mangĩ implementwo, tondũ agriculture tuga nĩyo 60% of our household rely on agriculture. Na twauga kuma November andũ magetha, mũndũ mũhũtu tugaga nĩ mũndũ mũrakaru na ndangĩhota kũfocus na maũndũ mangĩ. The outlook ya economy nĩ ĩronania nĩ ĩgũkũra. However, no mũhaka tũrongorerie sector ya agriculture, tondũ nĩyo ĩkĩrĩ na value chain nene mũno na ĩkorwo na impact mũno gwĩkĩra andũ mbeca mũhuko. Ti kũru andũ magĩe na mwĩhoko tũrĩhe magoti, no nayo thirikari twĩtĩkie nĩ ĩkũrutithia mbeca icio wega for the benefit of all of us. Mũkĩrora rĩrĩa ũgwĩka mathabu, biacara nĩ ikwandandũka na andũ nĩ maretĩkĩra kũrĩha mathabu maya? Nĩ mekũrĩha, tondũ wa rĩrĩ, ndigwĩciria twĩna option mũno, no na nĩkĩo tũrauga thirikari ĩrore mũno ũhoro ũyũ wa economy, nĩgetha ĩhe andũ nabathi ya kũruta biacara, nĩgetha kana gwĩka biacara, nĩgetha andũ makĩone kĩoneki na makĩhote kũrĩha igoti. No o ta ũguo ndagĩtarĩ arauga, tũkwĩhoka atĩ thirikari nĩ ĩgwĩka ũguo na ĩkĩreke andũ marute wĩra na ĩ deliver promises icio na ma facilitate, ona ta ũguo ũraiga maheanĩte mbia nyingĩ mũno cia gwaka barabara, nĩ make barabara nĩgetha tũhote gũthiĩ. Ĩni. Asante, asante, nĩ ngatho nyingĩ mũno athuri. Tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa kuoya kanya gaka gũka kwaranĩria na ithuĩ. Tuma na FCPA Robert wa Ruiru, nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mathabu. Wacoka ũmageithie mũno mũno mũno. Ũmageithia mũno na geithania. Ĩĩ, na Carol mwega wa muno mũngeithĩrie. Ngũmũgeithia. Ndagĩtarĩ, asante. Thank you Ngatho mũno. nyingĩ mũno. Asante. Ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ, nĩ njũĩ nĩ tũgũikara nyingĩ o ũguo tũthiĩ na mbere na kwaranĩria, ona mũno mũno nginya ona Kĩmũrĩ na Kĩrĩrĩmbĩ, tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩaranĩria maũndũ maya. No na inyuĩ harĩa hothe mũraikara mwĩ mĩciĩ, gĩai na irĩrĩmbĩ cianyu, mũkorania bũrũri ũyũ ũthiĩte kũ, tũgwĩka atĩa, na ciugo cia mwĩhoko harĩa hothe mũrĩ. Mũrarie thayũ. Rũciũ rũcinĩ tũcemanie thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Rũciũ ndĩna a big surprise kũrĩ eroreri aitũ othe a tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Kumanagia na haha, tũgũcoka mwena ũrĩa ũngĩ nyingĩ wa studio nĩguo tũkorwo twĩna mohoro maitũ ma ũrĩa gwatinda mũthenya wa ũmũthĩ na wa ngeci. It hasn't been easy to find the right diaper to protect Selassie's delicate skin. After trying many diapers, Pampers proved to be the best for my baby. I tested it myself. I placed Pampers and an ordinary diaper under clear bowl.